Gũkũ bũrũri-inĩ cũrũ wa naigwĩka wa indo nyingĩ, no wa makunũ nĩ mũgeni na angĩkorwo wona wĩciria na ũkaũnyotera rĩu nĩ muoneku. University ya Masinde Muliro kaunti-inĩ ya Kakamega thutha wa ũthuthuria wa ihinda nĩ ĩthundũrĩte cũrũ wa makunũ, mĩkorogo na cabaci cia makunũ o hamwe na indo ingĩ. But we now have the porridge. This is one of the packets. We have porridge which we call musma. Athomi na arĩmi nĩ magathĩrĩirie mũtu wa makunũ makiuga nĩ kĩguni kĩnene harĩ mwĩrĩ. Mushroom is very nutritious, very high in protein. Mushrooms also have medicinal value. Na kuona ũrĩmi wa makunũ ndũhĩmbĩrĩtio biũ matũũra-inĩ maingĩ, arĩmi matarĩtwo mahĩmbĩrie amu ũkĩringithania na ũrĩmi wa indo ingĩ, ũyũ wa makunũ nĩ ũratigia amu mĩkũrĩrie yamo nĩ mĩhũthũ kuona no mahandanĩrio na indo ingĩ ta mbembe. The mushroom does not take a long, does not require much space. It requires small spaces. If you're using quality seeds, probably you will end up with the quality production that later on it will give you some bumper harvest. Or we use like a dustbin. You know these dustbins that have holes, these plastic containers. Ona makora na thoko ĩkorĩte ĩruhĩte, momithagio, magatukanio na magathĩanĩrio na indo ingĩ ta mĩanga, ngwacĩ, mũhĩa na mwere na gũthondeka mũtu wa mũtukanio. Whether fresh or dry, it doesn't lose its taste. No matter how long you're going to keep it, you can still make more other byproducts. Akenya marataro maiyũkie ũrĩi wa makunũ meta mboga, cabaci kana mĩkorogo, ona kana manyue cũrũ na thubu wamo, kuona nĩ marĩ vitamin A, indo cia kuongerera mwĩrĩ thakame, ona cia kuongerera mahĩndĩ hinya. Also at home you can also dry it and mix it with the sorghum, mix it with the dried cassava, mix it with the ground nuts. Then take it to a milling machine and you'll end up with a good enriched flour that is very nutritious. University no ĩrĩ ihenyainĩ rĩa gũthĩa mĩtu ĩno na ihinda-inĩ o rĩothe mũtu wa makunũ nĩ ũgũkorwo ũgĩkinya nduka-inĩ ĩyo ĩrĩ hau hanyu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.